Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, Mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono, ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ, nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre horagia mwĩrĩ, matanjiũre mĩrĩ yanyu. Mũkĩhingia maya magĩrĩire, kĩu nakĩo no kĩrathimo. Andũ a tene rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru. Kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana kiugaga, Jehova ndagarũrũkaga. Nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iga nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ kũgitĩrwo, nĩ kũmenyererwo na kũrĩithio nĩ Ngai. Na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo na inyuĩ nĩ Mwathani, nĩgetha tũũrute tũgocithie Ngai, na twĩtĩkie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũranyitanĩra nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩho mĩtambo ĩno ĩragũkinyĩrĩra ũrĩ mwena-inĩ wa online, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha, Ngai wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku, na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na maũru mothe Mwathani, na ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na mĩtino na mĩkosi yothe. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ndirũ cia mĩthemba yothe, na rĩu nĩkĩo tũranĩrĩra mũno na tũkoiga wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndahoya ũmenyo kiugo-inĩ gĩaku, na ndahoya ũgitĩri, na ndahoya ũtaũku. Twarana na ithuĩ mũrĩithi mwene thayũ, twarana na ithuĩ mũrĩithi mwene hinya. Ndaria kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Wega waku reke ũigane athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa wamũrĩte mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro Njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe Ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndona amwe mũkiuga thauti. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Atĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria ona gweterera. Na Ngai amũrathime nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai witũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori, na nĩ kĩrĩ ũkirĩrĩria mũnene na ũhotani mũnene. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na twĩ thĩinĩ wa chapter 2 na nĩ tũthomangĩte tũgakinya o harĩa chapter 7, 8, 9 na Ngai witũ agakorwo akĩrĩ o mwega na agakorwo arĩ na ũtugi mũnene. Nĩ njũĩ nĩ woete karamu gaku na notebook yaku wega nĩgetha tũgathiĩ tũkĩandĩkaga maũndũ marĩa tũraigua na maũndũ marĩa tũrathoma. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Ezekieli, rũgendo rwake rũkangenia mũno tondũ ndarĩ handũ atithirie, ndarĩ handũ arũgamĩrire arũgamĩire. Na ngaringithania rũgendo rwa Ezekieli na rwa ndungata iria ingĩ cia Ngai cia tene. Ngona ũrutani wake warĩ na ũguũrio mũingĩ mũno wa mahinda maya tũrĩ, na warĩ na ũrutani mũnene mũno wa mahinda maya tũrĩ. Na ngona ũgĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo ndwarĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mĩario ĩrĩa Ezekieli aragia kana maũndũ marĩa ekaga ti ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akiragĩrĩria ruo-inĩ na thĩna-inĩ ũkonekanaga ta wĩ mũkĩgu no ndũrĩ mũkĩgu. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akenaga handũ hatabatiĩ gũkenwo, ũkonekana na nĩma kweli we ndũreciria, tondũ meciria ma mũndũ harĩ ũrĩa matuaga cira. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa meciria maku matuaga cira, tiguo meciria ma roho matuaga cira. Maandĩko moigĩte maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moĩwo o wega. Ũguo na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩwo o wega. Nĩ kũrĩ mũtungatĩre ũngĩtungata Ngai ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie, woneke tarĩ kũrita waritire. No nĩ kaba kũrita nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ kaba gũkĩga nĩ tondũ wa Mwathani. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Tũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli igĩrĩ tũcoke thutha hanini kamũra-inĩ ka mũgwanja, maandĩko ma Ngai matheru maroiga atĩrĩrĩ, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua, ona kana irege kũũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta kwarĩria mũndũ ũtaraigua. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta kwarĩria mũndũ ũtarathikĩrĩria na kwarĩria mũndũ mũremu. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Tondũ we ndũrataranĩrio na kĩruka gĩkĩ kĩremu. Niĩ ndirataranĩrio na rũruka rũrũ rũremi. Ithuĩ tũrataranĩrio na andũ maiguaga, ithuĩ tũrataranĩrio na andũ mathikagĩrĩria, ithuĩ tũrataranĩrio na andũ metĩkanagĩria na makanyitanĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũiguanĩra na inyuĩ na tũkameka. Nĩ kũrĩ maũndũ tũgwĩtĩkanĩria na inyuĩ na tũkameka. Nĩ kũrĩ maũndũ tuganagĩra hamwe na tũkarĩkĩrĩria na kuga amen. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ wa bata mũno, no andũ mationaga tarĩ ũndũ wa bata. Tarĩu mahinda marĩa Ngai witũ atũteithirie ũhoro wa gũcokia program ĩno thaa inya, ndoka ndamwĩra nĩ twetĩkanĩirie. Ũndũ ũcio Ngai witũ arĩ hamwe naguo na arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩtĩkanĩria kũu Ngai witũ nĩ aingagĩrĩra na agatũma andũ matoranie. No ũrigwo ona nĩkĩ ũrekaga mathaa ma thaa inya nginya thaa thita. Tondũ Ngai nĩ etĩkĩrire kũingĩrĩra ũndũ ũcio. Ndakũhe ũndũ mũhũthũ mũno. Andũ aingĩ nĩ monaga toro to kũmagia. No tondũ Ngai nĩ aingĩrĩra ũndũ ũcio, ũkahũthĩrwo ona ũkaigua ũndũ ũcio nĩ mwega. Aingĩ aitũ nĩ monaga mathaa ta mekũhĩngĩcana nĩ tondũ wa gũcenjania mathaa, kũngĩ nĩ mũthenya na kũngĩ nĩ ũtukũ. Ndakũhe ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. No tũkĩiguanĩra na ithuothe tũgĩathĩka, na wathĩki ũcio nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndakwĩra ngũkũhe ũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno na ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno mũhũthũ mũno ũrĩa ũngĩhota kwĩruta ũhoro wa gwathĩka naguo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro ũngĩ wa wathĩki na ngona ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma Ngai witũ atũririkane na atwĩke wega. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũkindĩria nĩ wathĩki. Gũkindĩria nĩ wathĩki. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũkirĩrĩria nĩ wathĩki. Na nĩ ũĩ ndũgũtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aremi. Ndũngĩtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aremi. Ũgũtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa maraigua ũhoro wa Ngai na makaũnyita na makaũrũmĩrĩra. Rekei tũtige kwamba gũtara maũndũ marĩa manene na marĩa andũ matuagĩrwo cira nĩ tondũ wamo. Nĩ kũrĩ maũndũ mahũthũ mũno makenagia Ngai, no tũtimataraga. He mũndũ Ndarĩirie ndamwĩra nĩ wona kũhe mũndũ maĩ ma kũnyua, maĩ tu, gacuba gaka tu, gaka, gaka gacuba nĩ wathĩki. No wone hihi ta hatarĩ ũndũ ũreka, no menya kũu gũtaragwo arĩ kũheana, tondũ waheana na ngoro theru. Ngĩciria ũhoro wa ingĩkorwo nĩ ikũigua ona kana irege kũigua, ngekora tũtirĩ haha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtirĩ haha, tondũ maũndũ marĩa mahũthũ nĩ mũhotete kwamba kũhingia. Maũndũ marĩa mangĩtũma ũhingie ona ũcio ona ũndũ ũcio ũngĩ mũnenanene nĩ ũhingĩtie. Ũguo we ũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũkwagĩrĩire, ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai harĩa gĩkwagĩrĩire, ũrĩ ũramati-inĩ wa wĩra wa Mwathani harĩa ũkwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ta rora thaa yaku. Nĩ thaa cigana ici akĩrĩ thaa ithano ĩrorete tigĩtie ndagĩka inyanya. Na rĩu ũmenye nĩ hĩndĩ ya mbura na nĩ hĩndĩ ya heho. Ũteire toro waku nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mũgambo ũcio wathĩkĩire, kwĩna level ũgũgũkinyia, kwĩna handũ ũgũgũtwara, na kwĩna kũndũ kũingĩ mũno ũgũkũhingũrĩra njĩra. Kwĩrega tu na kwaga gũkoma, ũcio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũraga gũkoma nĩgetha wĩgathĩrĩrie kana ndĩgathĩrĩrie, ndĩraga gũkoma nĩgetha ngocithie Ngai ũrĩa wanjĩtire. Onawe ũraga gũkoma na ũgeterera na ũgakindĩria ona ũrĩ wĩra-inĩ ona arĩ mũthenya nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Ona angĩ nĩ kũ risk mariskaga o makĩrutaga wĩra. Ndarora maũndũ marĩa mahũthũ mũno ndona tũtigũtaranĩrio ariũ na arĩ ithe witũ na andũ aya aremi. Ũguo nĩ tũrĩ na ihinda rĩega rĩa gũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩkĩo Ngai aratwĩtĩkĩria gũthoma ibuku rĩa Ezekieli hamwe. Nĩkĩo Ngai aratwĩhokera gũthoma kiugo gĩake twĩ hamwe. Na ngwatanĩro nĩ ĩtũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Ũguo ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, nĩ ndĩrerirĩria kuona ũrĩa Ngai amĩbangĩire. Ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ ndĩgũmagĩra maũndũ na ndĩrĩ maũndũ ĩkoragwo na macindano maguo, nĩ ndĩreterera kuona thutha wa maũndũ maya Ngai gũgũthikĩrĩria na gwĩka-rĩ, na andũ aya kũigua na gwathĩka-rĩ, na gũkindĩria na gweterera o magĩturũkaga-rĩ, tondũ nĩ njũĩ mũthenya wa mbere nĩ mwacũngire-rĩ, na mumbũre haha muge nĩ mwacũngire-rĩ, nĩ ndĩrenda kuona ũguo ũngĩ Ngai arĩkĩtie gũtũbangĩra nĩ atĩa. Ndũkanetĩkĩre gũtungatĩra highway. No nginya ũtungatĩre barabara ĩna ruo. No nginya ũtungatĩre barabara ĩna marima. Na nĩguo ngwĩciragia ngona atĩrĩrĩ, barabara iria ciĩ marima ndereba iticũngaga, ũguo na accident itikoragwo ciĩ nyingĩ. Ũguo Ngai akoragwo eheretie gĩkuũ. Rekei tũgerere barabara ĩno ĩ marima nĩ tũgũkinya. Ũguo gĩkuũ nĩ twehereirio. Gĩkuũ nĩ tũthengeirio ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ ũkiuga nĩ ũturũke rĩa mbere ngari ĩkagũtha kũgũrũ kwa left irima ũgathitũka ũgokĩra. Rĩu ndũrĩ damage ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Through gwathĩka gũkũ gweterera thaa inya na ũgatua nĩ ithaa rĩaku rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũgũtũma Ngai agwĩkĩre maũndũ ũtarĩ wona. Ngĩtara maũndũ ndiambaga gũtara maũndũ marĩa manene, nyambaga gũtara maũndũ marĩa ndĩrona na marĩa onawe ũrona, na ũkamaira na ũkamahũthia na ũgatua no ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Ke ngwĩre ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩ hau, Ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo ũngĩrĩ toro ũrote iroto njũru. Ũrote ũkĩrĩa nyama ũgĩcũnaga moko na mĩtura ya thakame. Kwĩrota kũrota wĩ magongona-inĩ mohoi wa caitani. Ngai agagũtigithũkania na iroto cia gũthũkia mwĩrĩ waku. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũguo rĩ, ngenda kuga ndũtarĩtwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aremi. Ũtarĩtwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa maiguaga na magathĩka. Ndũkanamake tondũ nĩ wathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũcio mũgambo wathĩkĩra nĩguo ũgũkũrũĩrĩra, nĩguo ũgũkũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩinĩ wa ũhoro wa wathĩki, ti andũ aingĩ athĩki, no andũ aingĩ nĩ gwĩtua metuaga nĩ athĩki. Na gwathĩka, ndũkananoge nĩ gwathĩka. Ndũkananoge nĩ gwathĩka. Kwĩnyihia ndũkananoge nĩ kwĩnyihia. Gũkirĩrĩria ndũkananoge nĩ gũkirĩrĩria. Na nĩguo ndakwĩrire Daudi ainire rwĩmbo thĩinĩ wa Thaburi 40 na akiuga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. He mũtumia ũmwe mũkũrũ twaria nake. Anjĩra niĩ ndĩ mũtumia mũkũrũ ĩ, na nĩ ndĩraigua Ngai agĩkĩra mũrigo thĩinĩ wakwa. Gũcokanĩrĩria atumia arĩa anyinyi ndĩmarĩrie. Bwana asifiwe sana. Anjĩra atũrĩte e principal mĩaka mĩingĩ na ndarĩ athinĩkania mwana wa mũndũ. Ndarĩ athinĩkania mũciari ona ũmwe. Ndarĩ athinĩkania mũndũ ona ũmwe wĩna thĩna. Ndarĩ athinĩkania. No njĩra nĩ aigĩrĩirwo mũrigo nĩ Ngai wa kwarĩria atumia aya ethĩ. Na nĩ twaria mũno mũno nake. Na njĩra ndarĩ oimire andũ-inĩ kuma ritae na ndaroimĩra tondũ wa ũndũ ũngĩ. Aroimĩra nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo mĩciĩ-inĩ, wa maruo marĩa marĩ kuo mĩciĩ-inĩ. Na njĩra niĩ nditũmĩtwo kũrĩ ahunjia angĩ nĩ Ngai ndũmĩtwo kũrĩ we. Tondũ mataro maya matirĩ kuo makanitha-inĩ. Atumia arĩa anyinyi nĩ marakararia atumia arĩa akũrũ. Namo maũndũ mao makaga kũgacĩra. Mwathani arogocwo. Mĩrigo nĩ mĩingĩ ĩrĩa mũkũigĩrĩrwo wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra nĩ mũingĩ ũrĩa mũndũ o mũndũ ekũheo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na niĩ ihoya rĩakwa nĩ wĩra ũrĩa Ngai egũkũhe, na wĩra ũrĩa Ngai egũgũthurĩra, ndũgaconorithie Ngai. Ruta wĩra ũtegwĩtigĩra. Ruta wĩra ũtekũmaka. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũhoro wa kũigua na gwathĩka nĩ kĩama kĩnene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩu nĩkĩo tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa me ma ma na ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩtariĩ atĩa. Ũtugi wa mũndũ na Ngai ũkinyĩte ha? Thayũ wa mũndũ na Ngai ũkoragwo ũtariĩ atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ Ngai endaga thĩinĩ wa mũndũ? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, wendo wa mũndũ harĩ Ngai nĩ ũrĩ gĩthimi, no wendo wa Ngai harĩ mũndũ ndũrĩ gĩthimi. Tondũ ithuĩ nĩ twendaga Ngai na mĩromo, no ngoro citũ igakorwo irĩ kũraihu nake. No Ngai atwendete wendo ũtarĩ gĩthimi. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, menya ũratungatĩra mũndũ ũkwendete wendo wa magegania, wendo ũtangĩthimĩka, ona korwo ũtaragwo ta thanda cia mbembe ndũngĩtarĩka, tondũ nĩ wendo mũingĩ. Wendo ũtangĩthimĩka. Menya wathĩkĩire mũndũ wĩna wendo mũingĩ waku. Ũguo no nginya Ngai ũyũ atũthikĩrĩrie na atwarane hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũremi. Ngona ũrĩmi wambagĩrĩria na kaũndũ kanini mũno, kũhũra kanua. Nĩkuo mwĩtaga gũ click? Kaũndũ kanini mũno. Kaũndũ kau no gakũreherere thĩna mũno mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Na Ngai nĩ agũteithie ndũkambĩrĩrie kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa ũremi ũtekũmenya. Tondũ nĩ ũthurĩtwo na ũgatuo mwamũre na ũkaingĩrio thiritũ-inĩ ya andũ arĩa maiguaga Ngai. Thiritũ-inĩ ya andũ arĩa marehokerwo gũthoma watho wa Ngai. Na ũririkane watho ũyũ tũrathoma wa igongona nĩguo mũrũ wa ithe witũ Mathayo akorirwo agĩthoma. Ũguo nĩ watho andũ aingĩ matiendagwo maũmenye. Nĩ watho andũ aingĩ matiendagwo maũtaũke. No Ngai akarekereria watho ũyũ ũthome kahora kahora, kahora kahora, ũgathiĩ ũgĩtaũkagwo na ũkĩnyitaga. Ũkeheranĩrio hamwe na arĩa aremi, arĩa mataiguaga uge wa Ngai. Ũguo ũremi naguo ndarũthĩrĩria nyonire wambagĩrĩria na kaũndũ kanini mũno, ũremi wa maũndũ. He mũthuri ũmwe ũnjĩrire ndĩmũhoere, nĩ ũmwe wa arĩa maiyaga rori maguta. Ĩĩ athuri a Ngai mwathani arogocwo. Na anjĩrire akoragwo haha area icio cia Salga kwambata ũguo. Anjĩra nĩ thomithĩtie ciana ciakwa na mbeca ici cia maguta ma kũiya. No gũtirĩ ona ũmwe wĩ wĩra. Gũtirĩ ona ũmwe ũcugurikaga na maũndũ marĩa areka. Gũtirĩ ũhana na ũtariĩ, na matihana na matitariĩ. Ndaigua ũndũ ũcio wĩ wa kũgocerwo Ngai, tondũ mũthuri ũyũ arahonoka na akamenya thĩna wake, na akamenya ruo rũrĩa agereirie ciana-inĩ, ciana ciake, tondũ atũrĩte ũremi-inĩ wa kũiya maguta. Anjĩrire nĩ akamĩte rori nyingĩ mũno. Ndamwĩra ona no mũnyaka ĩ, hihi itakĩrĩ ndarũgama hau Salga gũgatuĩka nĩ ngũkoma ho. Tondũ korwo nĩ ndaiyirwo maguta hau area ĩyo ingĩoiganĩre ũngĩamba kũrĩha makwa. Na twagĩkena, Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mareharĩrĩria kuma ũremi-inĩ. No we ndũkahane Agalatia arĩa marĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Rĩrĩa andũ maracoka kĩng'ang'a-inĩ kuga Jesu nĩ Mwathani, nawe nĩ hĩndĩ ũraingĩra koremi-inĩ gaka wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na twahoya nake mũno na njĩra nĩ egũka kũruta ũira wa ũrĩa maguta makĩiyagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ maramathia Ngai na marenda Ngai. Andũ matirenda matũhũhũ. Andũ nĩ anogu nĩ sarakasi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndĩraheirwo revelation ya mũtungatĩri ũmwe. Ndĩrerwo etuĩte Jesu. No na ũyũ etuaga Jesu. Endaga gũthiĩ magũrũ akĩoyagwo video. Atuĩke atĩ nĩ ta Jesu ũrĩa aceraga. Na ndimũĩ. Ndĩramaka. Ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, na andũ makĩmũĩ na nĩguo maumaga thutha, atĩ njĩra ĩyo nĩ njariĩ, njĩra ĩyo nĩ njariĩ na ndũkamĩgere, tondũ nĩ ekwambĩrĩria rĩu gũkinyĩra ahunjia makorwo marĩ thutha wake. Nganagio tene, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩguo gũcerwo makanitha-inĩ, na egũkorwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Akahana ta agũra kĩgongona, na nĩ mũkuona, na akahana ta agũra mũtungatĩri ũrĩa wĩkuo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũgambo wa Ngai ũranjarĩirie na njĩra hũthũ mũno na njĩra ĩrangenirie mũno. Ndũgetĩkĩre kwendia kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ kĩroka kũgũrwo. Ngarigwo kũgũrwo atĩa? Ĩ nake Ngai ti wa magegania? Ndĩrareherwo mũtungatĩri, nĩwona ũyũ? Endaga andũ othe matũrie ciugo ciake tũnua-inĩ twao. O wokĩra ũreciria ũhoro wa mũtungatĩri fulani, o wokĩra ũreciria ũhoro wa mũtungatĩri fulani, waingĩra online nowe ũrakora, waingĩra TikTok nowe ũrakora, na rĩu arenda kũgũra makanitha. Njĩrirwo nĩ Ngai arenda kũgũra makanitha, na ndũgetĩkĩre gũkuhĩrĩria biacara-inĩ ĩyo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ ngumo ĩrethwo, nĩ igweta rĩrethwo. Nĩ mũkuona. Githĩ ndiamũheire ũhoro wa kanitha gũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ mũtikĩonete, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Rĩu nĩ atungatĩri arĩa anene na arĩa mareigua nĩ andũ kũrĩ. Macokanĩrĩirie mbeca mĩhuko-inĩ yao magũre tũkanitha tũtũ tũnini. Ũgoka hau ũgathecwo kĩ V8 kĩa white na kĩa red. Eh? Na thuti na subsuta cia white. Kanitha ũgathiĩ. Wĩ mũtungatĩri ũkona marũa moka metha-inĩ yaku. Ya gwĩtwo na ũkerwo nĩ ũkahoithia mũcemanio fulani. Na ũthikĩrĩrie wega. Atĩ nĩ ũkahoithia mũcemanio fulani ndĩnaguo thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya kwanyu. Ũgakĩona haiya, ĩ nawe Ngai ndũkĩrĩ wa magegania. Kaunti-inĩ ya Kiambu mũtungatĩri ng'ania ona no gĩthiri ũyũ wĩtagwo kũnyiha wagĩrĩire kũhoithia. Inyuĩ nĩ mũraigua? Ũgeciria nĩ gũtũgĩrio. Marĩtwa maku nĩ metie na nĩ maneane wĩ mũtungatĩri. No ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩa gĩthiri hĩndĩ ciothe rĩkoragwo rĩ complicated tondũ gĩthiri ndũngĩmenya nĩ gĩtũ. Gĩthirĩ, John Gĩthirĩ Nding'uri, icio itiũĩkaine nĩ ndũ. Hallelujah. Marĩtwa macio makamarũrĩra nginya nĩmĩ-inĩ ciao. Ona mũndũ agĩthiĩ kũgweta rĩtwa Gĩthirĩ akenda kwĩrũma rũrĩmĩ kana akerũma. Ĩyo nĩyo mĩbango ĩrĩa ĩkuo na mũigue na mũnyite. Na mũcemanio ũrĩa ũhete ũhoro ũyũ nĩ wa matu-inĩ. Nĩ mũcemanio wa matu-inĩ ũhete ũhoro ũyũ. Atungatĩri, upcoming pastors arĩa mena makanitha na arĩa maroneka ta mangĩiguĩka na ta mangĩkũra, nĩ mũgũka gwakĩrwo makanitha nĩ ahunjia aya anene. Na mwandĩke date ya ũmũthĩ na mathaa, mũrore mathaa wega, tondũ nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mekũhinga. Inyuĩ tindai o hau mũkĩratha ũhoro wa deputy, anga wa VP, anga wa CS, anga wa kĩ. Mũtirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Nĩ mũhithĩtwo hitho ya ũrĩa kanitha ũbangĩirwo. Guũrĩrioi ũrĩa kanitha ũbangĩirwo. Ũgakora wagũrirwo ũkiugaga hau ta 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 ta. Ũguo nĩyo mĩbango ĩrĩa ĩkuo. Nĩ ndokire o haha na ngĩmwĩra na ngĩmũthagathaga. Ngĩmwĩra ndini nĩ cianyitana na nĩ ciaruta magongona. Cikĩmwĩtia inyuĩ mũrĩ a makanitha ma kĩroho makiuga mũcoke kwanyu mĩciĩ na mũcoke makanitha-inĩ marĩa mumĩte. Nĩ muonete roho ũcio ũgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma kĩroho, andũ makaga mwĩhoko. Makauga ti kaba ngĩcokete kũna, o ti kaba ngĩcokete kũna. Rĩu ti ũguo, haleluya. Rĩu magongona marutĩirwo athĩnjĩri Ngai. Na gũkamenyeka ngũ approach wo na level yakwa. Ngũ approach wo na level ĩrĩa ĩ yakwa. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo Thiaga na probox mũke kũhe tuktuk. Ĩ nĩ mwanyita? Gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo thiaga na boda boda mũke kũhe baithikiri. Nĩ ũhoro mũruge na ũkarĩka. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie aranjĩra na mũgambo, ũkĩra. Ona rĩngĩ njĩragwo njũkĩre ngarigwo kaĩ ndĩ toro. Anĩrĩra ũndũ ũyũ, wa kũigua aigue, wa gwĩtĩkia etĩkie, wa gũkararia akararie. Mũkũgũrĩrwo mĩgũnda na mwakĩrwo makanitha, mũgĩciria nĩ kwendwo. No nĩ ũthamaki wa nduma wehitha. Nĩ ũthamaki wa nduma wehitha. Na wenda gũkũnengera kĩrĩa wendete kĩ Danieli. Na gũkũgeria na kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha mũno. Nĩnjĩrire Ngai tondũ ndũhithaga ndundu, na nĩũtwaranaga naniĩ. Nĩ thengiũ. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga. Ngwenda kũnyitĩrĩrwo nĩ igũrũ. Tondũ ona arĩa marĩ akwa no mandekie bara, na manandekia. Ona arĩa marĩ aitũ mananjĩrorera. Ona arĩa marĩ arata manandirika nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ ngũrũgama. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũkĩrai ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ rĩu mbara ĩgũkorwo ĩ ya makanitha kwa makanitha, na wandĩke ũguo. Ĩgũkorwo ĩ ya makanitha kwa makanitha, ĩgũkorwo ĩ ya atungatĩri gwa atungatĩri. He rũgano mwaheagwo nĩ cũcũ wanyu, ndiũĩ kana nĩ wagĩkoreire cũcũ wanyu, kana guka wanyu, kana mama wanyu, kana tata wanyu, atĩ andũ erĩ rĩ, mathire makĩnyua gakambĩ kau ka hau hanyu. Na kũrĩa mainũkagĩra rĩ, mainũkagĩra kaburi-inĩ. Hagĩkorwo naho hena mĩici ĩ, yaiyĩte maembe ĩ, na yagayanagĩra kũu kaburi-inĩ ĩ, na tondũ kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩthiĩ, kaburi gatirangagĩrwo, ũguo na thigari itiahĩtũkagĩra kũu. Rĩu arĩu magĩkĩinũka rĩ, makĩigua aici nao marerana atĩrĩrĩ, hii yangu, hii yako. Na atĩ nĩ kũrĩ merĩ magwĩta hau barabara. Ng'ano icio we nĩ ng'ano. Niĩ ona niĩ nĩndacikorereire. Hii yangu, hii yako. Ile kanisa yangu, chukua hiyo ingine. Ũguo nĩguo kanitha igayanĩtwo. Mũrotoma na mũharagane. Ũyũ nĩ mũgate ũtangĩenyũkanga rĩngĩ. Ĩ nĩ mũmenyaga thiri ĩmwe ya kanitha? Rĩrĩa Jesu Kristo abreakire the bread, akĩnengera arutwo atĩ kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, kei mũnyue, ĩno nĩyo thakame yakwa. Mũtingĩhota kũingĩrĩra kanitha ũguo mũreciria, ona mũrĩ arĩithi. Atĩ ũyũ etuĩte Jesu, niĩ ndatheka Ngai wa igũrũ mwathani ũndekere. Hey, okay. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩguo kũrĩ, hii yangu, hii yako. Ati na ile mbili iko pale barabarani, moja yangu, moja yako. Atĩ mĩrĩu ĩyo ĩkĩrĩ yũkũ, ĩgĩthiĩ yũrĩte nĩ ĩkiugaga mbu. To rĩu ndũramenya atĩrĩrĩ, kana wagaywo mwena wa Caitani, kana wagaywo mwena wa Ngai. Ĩto nĩ kaburi nĩ mũreciria nĩ Jesu ũgĩrire kanitha. Ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo, mũtikae gwĩtigĩra. Mũtikae gwĩtigĩra. Nĩ kũmenyekaga na nĩ kũĩkaine mũrutĩre wanyu wa wĩra ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. No nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũguũragia maũndũ me hitho-inĩ. Na nĩ ndamũguũrĩria maũndũ macio mũmamenye, na mũmaigue na mũmanyite, na mũmandĩke na capital letter. No megũkinyanĩra, no marĩkinyanĩra, no marĩhinga, na nĩ mekũhinga. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndikĩũĩ hihi Theophilus nayo ĩragaywo nĩ mũhunjia ũrĩkũ. Na ile moja iko bishop ako kichwa ngumu. Hapana, hiyo sio yangu, we chukua hiyo. Ile ule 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 ya kibishop ule anakuwaga kichwa gumu. Hiyo kweli tutawezana? Bwana asifiwe sana. Rekei tuigue mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Tũigue kiugo kĩa Ngai na tũgĩathĩkĩre. Na tũtikae gũtaranĩrio na andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu. Ithuĩ tũtaranĩrio na andũ arĩa aigua Ngai. Tũtaranĩrio na andũ arĩa mathĩkagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ma bishops, ma archbishops othe nĩ megũikario thĩ. Na mũgũikario thĩ na dollars, euros, pounds, Kenya shillings. Hallelujah. Atĩ nĩgetha ndũkahingĩrwo kanitha. Ũkai mũhinge na mũke na cuma mũcinĩrĩre. He wakwa mũhinge. Kanitha nĩ wa Mwathani. Na niĩ ngwĩraga ndingĩkuĩra kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene. Niĩ no gũtuo nduĩtwo shop steward. Na nitailinda mzuri kweli. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthoma ibuku rĩrĩ, kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ egũthiĩ aguũrĩtie. Na nĩ mũgũconorwo, nĩ mũgũconorwo nĩ amwe a arĩa anyu. Nĩ mũgũconorwo nĩ amwe a arĩa mũĩ. Nĩ mũgũconorwo nĩ amwe a arĩa mwendete. No Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wee wĩtagwo Imanueli, wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ezekieli igĩrĩ raini ya mũgwanja, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, o na ingĩkorwo nĩ ikaũigua, o na kana irege kũũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Ariai maigue ũhoro wa Ngai kana mage kũũigua. Ta njĩra mũgĩũka mũkore nĩ ndĩragũrirwo atĩ nĩ tũramanjire ta kambuni cia kĩrĩa. He hĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ kambuni yetagwo Express Kenya Limited. Nĩyo yamanjire na ĩno ĩtagwo Kuene na Njera kũrĩa airport. Ndandĩkĩtwo kuo ta ndereba ĩkĩmanji. Yamanji rĩ, nĩ kũrĩ andũ moragĩra. Bwana asifiwe sana. Kambuni ciothe ingĩ merge nĩ, nĩ, nĩ kũrĩ andũ moragĩra na kũmanji ti kũru tondũ rĩngĩ ĩkoragwo arĩ growth ya kambuni. Ta rĩu nĩ kwarĩ bengi yetagwo CBA ĩkĩmanji na NIC ĩgĩtwo NCBA. Ĩyo ndĩrahũthĩra tondũ nĩyo yakwa. Na ingĩũrio nĩ kuga niĩ ndĩragathagĩrĩria bengi yakwa ĩrĩa thiaga. Ngera andũ acio ũkai tũthiĩ bengi ĩyo nĩ njega. Ingĩrũga kĩrĩu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo makanitha nĩ megũikario thĩ na merwo mamanj na mekwambĩrĩria kũmanjithio na makanitha ma kĩroho. Mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ Theophilus rĩ nĩ aramanjire na rĩrĩ ona maronire atĩrĩrĩ nĩgetha mahũthie wĩra wa Ngai rĩ marute me hamwe mahũthanĩrie rĩ nĩ arameririo kana nĩ arameranirie. Hallelujah. Hĩ nĩ maramanjire na, na, na mũhunjia ng'ania na, na maramanji na maramanji. Na ndakwĩra ona manji ĩyo no ĩkũrigithie tondũ rĩrĩ Theophilus rĩ arathiaga na tukutuku ndakwĩra aragũrĩirwo probox wĩtĩkie manji nĩ njega andũ nĩ mekũruta wĩra mũkũhenio ĩ na rĩrĩ nĩrĩo ihinya rĩa ikinya rĩa mũico rĩrĩa rĩgũkinywo Jesu agĩre kanitha. Bwana asifiwe sana. Andũ meyendie ĩtagwo Kwene Nigel yeah. Nĩyo ya manjira na Express Kenya Limited. Hĩndĩ ĩyo ndarutaga niĩ na Express Kenya Limited. Ndarĩ ndereba mũnene mũno kũu. No ndarĩ mũceke ma ndarĩ na thĩna mũingĩ. Na ndagũraga nguo oversize, ndaikaraga njigĩte ndogo andũ mone ndĩna indo. Kwĩ hĩndĩ wĩtagia mwĩrĩ na ndũroka, na kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ wĩrehage. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo hau nĩho kanitha ũroretio. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai ekagĩra kiugo kĩrĩa arenda njarie kanua-inĩ gakwa. Na ũndũ ũrĩa aguũrĩtie nĩ aguũrĩtie na akonania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩho nĩgetha wa kũigua aigue. Na nĩma ndarora onaniĩ rĩ, njaragia o ũguo ta hatarĩ ũndũ. No na githĩ mũtikĩũĩ mũini wa rwĩmbo oigire harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, nĩho ũhoro ũiganĩire kĩ? Nĩ mũmenyerete ũrathi wa mũndũ agĩthiginaga, akĩmiraga, akĩgũthũkaga agĩũkagĩrĩria gĩtĩ. Ũcio nĩguo mũiguaga, ngũcoka kũmũgũthũkĩra ũguo. Haleluya. Nĩ mũmenyerete ũnabii wa kanjũ. Menyererai, ũyũ mũgambo wa Ngai ndũcenjagia na ndũgemagĩrĩrio. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ndũkagĩe na nganja na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Niĩ ndoka ndamũhe ũhoro, na ndamũhe ũhoro wa Ngai, na ndamwĩra ũrĩa tũbangĩte kũgũrwo cash kĩrĩu, na kũrĩa andũ megũthiĩ mũĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, o na ingĩkorwo nĩ ikaũigua, o na kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. No rĩrĩ, wee mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra, wee-rĩ, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ta athamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Nĩ wathamĩtie kanua gaku nĩgetha wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Jehova. Nĩ wathamĩtie kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai witũ. Nĩ wathamĩtie kanua gaku wĩrĩre ũhotani wa Ngai. Niĩ ta reke ngwĩre, nĩ ndĩragegirio nĩ Ngai akĩnguũrĩria maũndũ macio, tondũ nĩ maũndũ mahithe mũno. Andũ arĩa manengeretwo mũthĩgi mbere wa kĩroho nĩ magarũrũkire, na rĩu nĩ arakaru nĩ ciana, tondũ ciana nĩ ciarahũkĩte na igakorwo nĩ irahũthĩrwo nĩ Ngai. Ũguo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ, na handũ ha kũũraga o, handũ ha gũtandukĩrwo ndigiri ma mĩikarĩre mathiĩ makinyĩre mũndũ ũcio wa Ngai, o nĩ gwĩta megwĩta ciana gĩikaro-inĩ kĩao, nĩgetha marore kana hihi no mahote gũtamba na anointing ya ciana. No kũrĩ ũndũ Ngai witũ egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ megwĩtĩkĩra na kũrĩ mekũrega. Kũrĩ mekuona nĩ wega na kũrĩ mekuona ti wega. Na kũrĩ megwĩtĩkĩra tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Kũrĩ megwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa kũmakio nĩ ũhoro wa marũa matiganĩte. Na ingĩ ũmenye tũtikĩrĩ athomu mwathani wa Isiraeli ndĩmwĩraga mũke ndĩmuonie kĩrathi kĩrĩa ndorĩire haha Gathanjĩ. Rĩu rĩu waririkana ma ndũrĩ na marũa macio na nĩ megwĩtio, ũkainaina ũkamaka. Tiga kũmaka. Waririkana kwanja nĩ gũgwĩtio ndigirii cia theology na kĩ na maũndũ mangĩ. Ah, ũkona kaba ngĩgũrĩtwo haha ma na ngũrĩrwo gakari niĩ ndĩthiagĩre nako. Ndĩkĩrĩ na ũhoro. Nĩ wendia ũrigithathi. Na nĩ wendia kanitha wa mwathani witũ Jesu Kristo. Mũtikendie thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Mũtikagũrwo nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Wakorwo wĩ mũndũrũme kaa kama mwanaume. Na nĩ kũrĩ megũka gũtunywo na hinya. Haha nĩho Jesu Kristo erire atũmwo, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩendie kabuti agũre. Am I talking to somebody? Na rũhiũ rwa mbara rũtiarĩ rwa gũtema thiia kũrĩa gĩthaka. Nĩ maandĩko nĩgetha ũhote gũthiĩ ita. Menya we nĩwe wamũrĩtwo wĩ gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Nawe ũmĩrĩrie. Nawe ũkirĩrĩrie. Maũndũ mangĩ mekũhinga o mwĩroreire. Na mwandĩke date ya ũmũthĩ na capital letter. Atĩ we mũrũ wa mũndũ igua ũrĩa ngũkwĩra. Ũguo ndirabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ona we ndũrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũrabatara kwarĩrio nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ tũrabatara kũigua Ngai. Na nĩ tũrabatara gũkorwo twĩ well equipped na kiugo gĩkĩ. Nĩ ũrabatara gũkorwo ũkuĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Hĩĩ. Na ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Marũa magĩthiĩ gũcainwo ma ihiko cia arũme kwa arũme nĩgetha cingĩrio bũrũri-inĩ, atungatĩri no maikarire thĩ na magĩcaina, arĩa anene. Niĩ ndiacainire na ndigacaina na ndigetĩkĩra. Rĩu maya mangĩ to megũgĩũka nĩgetha kanitha ikĩmanji ciĩkĩrane hinya. Hallelujah. Amen. Ũguo ũrore mũno wona bishop wanyu acenjia gakari ũkenda ũka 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 we ũgagĩkunya mahiga ũkamenya kana nĩ Ngai ũmũrathimĩte nayo kana nĩ kanitha wa Ngai ũrendirio. Mũtikendie ũrigithathi arĩithi na athĩnjĩri Ngai, mũtigetĩkĩre kwendia ũrigithathi. Mũtigetĩkĩre kwendia ũrigithathi. Mũtigetĩkĩre kwendia ũrigithathi. Wĩra ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrutaga atarĩ na rũgano na atatigĩte wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wendaga ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai na ũmenyo mũingĩ mũno wa Ngai. Ũguo rĩ, niĩ ndĩrakwarĩria na njĩra ya ũhoreri. Ngakwĩra no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. We rĩ, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ta athamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ndiũĩ kana nĩ mũgwĩtĩkĩra twĩyone haha raini-inĩ ya kanana. Nĩ aigana megwĩtĩkĩra twĩyone haha raini-inĩ ya kanana? Twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, tũtigathĩkĩre mũgambo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitanĩre? Nĩ mũkũmĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ? Tugĩrĩrie wĩra wa ndamathia, tondũ maandĩko maratwĩra wega tũigue ũrĩa Ngai egũtwĩra, tũigue ũrĩa Mwathani aratwarĩria, tũigue ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ na tũmenye tũtikae kũrema ta kĩruka kĩu kĩmũremete, ta kĩruka kĩu kĩremu. Tũmenyere mũno ariũ na ithe witũ tũtikae kũrema ta kĩruka gĩkĩ kĩremu. Atĩ tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ngai nĩ twathamĩtie kanua gaitũ. Nĩgetha ũtũhe kiugo kĩ muoyo gĩtũtongorie mbara-inĩ ici, gĩtũtongorie ũru-inĩ ũyũ, na gĩtũtongorie mĩbango yothe ĩrabangĩrwo nduma-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arĩ hinya na arĩ ũhoti. Nĩ ũgwathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai. Nĩ ũgwathamia kanua gaku ũreke wĩkĩrĩrwo kĩrĩa Ngai arenda gũgwĩkĩrĩra. Kĩu kiugo Ngai arenda kũigĩrĩra kanua-inĩ gaku-rĩ, athamia kanua-ĩ, ona gĩakinya nda gĩa kũrũrĩra-rĩ, nĩ ũgũkĩaria, to gĩtiĩkindĩria nda-inĩ yaku. Nĩ waigua ũhoro mũritũ ũrĩa ũbangĩirwo atungatĩri na acirika ao? Ta rekei ndĩmwĩre, nĩ ũrĩkoraga makanitha me mendie. Nĩ ũrĩkoraga. Na nĩ marĩendagio na ahunjia magathiĩ biacara ingĩ. Atĩ ndĩronire njenjie wĩra ũyũ tondũ nĩ ũrangia. Hĩi! Arahũkai, tondũ ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, twathamia kanua, kĩrĩa tũkũheo nĩ mwene ũhoti, na kĩrĩa tũgwĩkĩrĩrwo kanua-inĩ gaitũ, andũ aitũ, nĩ gĩgũtwagĩrĩra nĩ tondũ tũrĩ amũre. No ũririkane nĩ wĩra mũritũ. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ĩ we wathamia kanua gaku-rĩ, ũrenda gwĩkĩrĩrwo kĩ? Nĩkĩ ũrenda gwĩkĩrĩrwo? Kanua gaku-rĩ, ta tiga gũkamenyeria gwĩkĩrĩrwo rũmena kana rũthũro kana njukũ. Kanua gaku ta kamenyerie gwĩkĩrwo kiugo kĩa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, athamia kanua gaku, wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei twathamie tũnua twitũ, twĩherwo gĩa kũrĩa nĩ Ũtatũ Mũtheru. Tondũ twahewo nĩ kĩrĩndĩ, kĩrĩa megũtũhe nĩ gĩgũtũrũrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro ũcio mũũnyite mũno na mũũrũmie mũno. Na niĩ, niĩ ndikũmanjina mũndũ. No nĩ ngenagĩra Ngai ĩ, nĩ kũrĩa guothe anangereria ona makambuni-inĩ. Tondũ anangereria makambuni-inĩ mamwe, njokaga kuona warĩ ũrutani, kũngĩ ona ti wĩra. Tondũ ta rĩu ndaingĩra thĩinĩ wa Express Kenya, tũtiaikarire mĩeri ĩtatũ makĩ merge makĩĩta Kuene na Njel. Ngĩingĩra Kenya Post and Telecommunication Union makĩ merge na Telepost Sacco Cooperative. Gũgĩcoka ningĩ gũgĩatũkana gũkĩgĩa na Posta Investment Cooperative. Ĩkĩikaria kando na Teleport Sacco ĩkĩikaria kando, ĩgĩcoka ningĩ ĩkĩ merge. Ũguo ũhoro wa kũ merge rĩ, ũgĩkorwo wĩ thĩiniĩ wakwa. Na ũgataũkwo ũrĩa gũthiaga, gũthiaga ũũ, gũthiaga ũũ, nĩ ta kambuni ya meri ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ hĩndĩ nyonete warĩ ũrutani wa Ngai. Ona ndĩrekaga mathabu ma kũrĩa ngereire wĩra-inĩ makambuni marĩa manyandĩkĩte. Na kũngĩ wathiaga thukuru ya mĩeri ĩno ũgeciria nĩ wĩra wathira. Githĩ nĩ kĩrathi? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo kambuni cia manji nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moragĩra, makabutwo wĩra, angĩ magekwo retrenchment, angĩ ũgakoraga nĩ maheirwo nĩ moire early retirement, angĩ nĩ moire medical retirement. Ũgakoragwo maũndũ macio mothe me mũtwe waku nĩ ũramona, haiya ng'ania rĩ, ararakarire ĩ, aratigania wĩra, ng'ania rĩ, you see, ĩkoragwo arĩ experience. Onawe mĩciĩ ĩrĩa yothe wanaruta wĩra nĩ experience. Kambuni iria ciothe wanaruta wĩra nĩ experience. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩroka. Ũguo rĩu Ngai ona akĩnjarĩria ũhoro wa kũmanji kwa makanitha, ti ũndũ mũritũ harĩ niĩ. Ona ndiroria ciũria ũguo nĩ atĩa. No kwa Express Kenya nĩ ndoririe kũmanji nĩ gwĩka atĩa. Ngĩgĩtarĩrio. Na ũgagĩkũra ũkĩonaga, ũgathiĩ hau ũkaigua ĩno bengi nĩ ĩragũrire ĩno, nĩ ĩraingĩririe ĩno, ĩno, you see. Ũguo Ngai akĩnjĩra magongona marĩa mararutwo nĩ magũtũma makanitha mamanjwo. Ti ũndũ mũritũ harĩ niĩ. Ũguo ona ngĩwaria rĩ, ngũwaria horeire kahora, ona arĩ ũrathi wa Ngai, ona arĩ ũnabii ũrĩa ũrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na twĩmenye na twĩtaũkwo ariũ na arĩ ithe witũ, twathamie kanua twĩrĩre kĩrĩa Ngai witũ egũtũhe, no ti athuri kana atumia. Atumia no matũhe mĩanga mĩrũrũ, athuri no matũhe mĩanga mĩrũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa twĩtanĩtio no matũhe mĩanga mĩrũrũ, no Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarĩ kĩndũ egũtũhe kĩndũ kĩrũrũ. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua ũhoro ũcio na nĩ mwaũnyita. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mwaũtaũkwo na nĩ mwaũnyita? Mũkwenda kũnyita ndagũthũka kana ndagerera njĩra ĩrĩa ngeraga? Mwathani Ngai arotũteithia twĩrĩre kĩrĩa we Ngai egũtũhe. Twĩrĩre kĩrĩa Ngai egũtũhe. Ĩĩ nĩma no tuonete even political parties nĩguo twerwo nĩ Wanjirũ wa Njoroge atĩ onacio nĩ inyitanaga. Ũguo nĩ wanyita, nĩ ndetĩkia nĩ mwataũkwo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, wĩthomere kiugo gĩkĩ arĩ guo ĩ, ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Tondũ rĩrĩ, maya makanitha rĩ, nĩ meharĩirie, nĩ meharĩirie. Kwanja nĩ kũrĩ kanitha ũmwe wĩharĩrĩirie, na mũhunjia tani agoka akorio ũrĩhagwo mbeca cigana? Ndĩhagwo ngiri thate. Ũka gwitũ tũkũhe 500,000 na tũkũgũrĩre ngari na tũkũgwakĩre nyũmba mũgũnda-inĩ wa na title deed ya rĩtwa rĩaku. Niĩ ndingĩenda gwakĩrwo mũgũnda-inĩ wa kanitha tondũ ndaritaya no magagũtunya. Kwĩ hĩndĩ ndageretio we no mũndũ. Ngĩmwĩra ngari ĩyo ĩkwandĩkwo rĩtwa rĩakwa kana rĩa kanitha. Tene mũno na itahingũrĩte Theophilus. Ngĩona ndora. Nyũmba icio mwakanagĩra mũgwakanĩra ĩkwandĩkwo rĩtwa rĩa kanitha kana rĩa mũndũ. Kũrĩ hĩndĩ irandĩkagwo marĩtwa-inĩ ma makanitha. Na niĩ baba witũ nĩ athomithĩtie. Ũngĩkerwo nĩ waheo mũgũnda nĩ mũndũ handũ, mwĩtie title deed. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ handũ-inĩ horu. Mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũteng'eranĩtio naguo ũgayanwo nĩ Ayahudi na Afarisai na andĩki marũa. Nĩ meharĩrĩirie mũno. Nawe nĩkĩo ndĩragũthaitha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩtĩkĩre gwathamia kanua. Kĩrĩa tũkũheo nĩ mwathi witũ, kĩrĩa tũkũheo nĩ Ngai witũ twĩrĩre, na nĩ gĩgũtwagĩrĩra. Nĩ gĩgũtwagĩrĩra. Mũtikoige ũhoro ũcio wĩ haraihu kana wĩ hakuhĩ. Mũtikoige ti ũmũthĩ kana ti rũciũ kana nĩ rũciũ. No nĩ mwaigua na nĩ mwaũnyita. Nĩ kũrĩ maũndũ mũbatiĩ kũiga ngoro-inĩ cianyu. O ũrĩa ũigaga kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku, nĩ kũrĩ maũndũ ũbatiĩ gũtaũka ũkamaiga meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Nĩgetha rĩrĩa wona ũndũ harathiĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ, ũkamenya nĩ hĩndĩ thũgũrĩ ũrathiĩ na mbere. Wa igongona cia Ngai. He mũini wateithĩtio nĩ Ngai na ahurũke ũhoro. Andũ makendia nginya makenina, rĩu macokete kwendia rĩangĩ. Wũi wũi Ngai ĩ mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, ta ũrĩa wa Sodomu wakinyĩte. Ngai akĩrakara, agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Bwana asifiwe sana. Nake Caitani nĩ ehotorete nĩgetha oke ahĩtithie kanitha. Nĩ mwaigua ariũ a baba, arĩ a baba, mũrĩ ahoro? Nĩ mwaigua ũhoro? Ta reke tũthome raini ya kenda. Na niĩ ndacũthĩrĩria-rĩ, ngĩona ngĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ na nĩ ma, that's a very very good comment. I'm so worried cause some will think it is God who have sent them to rescue them tondũ wa thĩna. Ĩĩ nĩ ma, tondũ ũngĩkorwo ũragĩthiĩ na kabaithikiri ũgũrĩrwo ka boda boda rĩ, ndũgũkĩona biũ nĩ Ngai woka. Na niĩ ndacũthĩrĩria-rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorũo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta makai ndiũĩ mũramakio nĩkĩ. Guoko kũrĩa tũtambũrũkĩirio kũnyitĩte kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo gĩkĩ. Guoko kũrĩa tũtambũrũkĩirio kwĩ hinya ti kuonju, nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ. Guoko kũrĩa tũtambũrũkĩirio nĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tigai gwĩtigĩra, tigai gwĩtigĩra, tigai gwĩtigĩra, tigai, tigai gwĩtigĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa andũ mareka. Tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa andũ mararia. Tigai. Tondũ niĩ ndambũrũkĩirio guoko kwa ũhonokio. We ũtambũrũkĩirio guoko kwa ũhonokio. Atĩ na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona nĩ ndambũrũkĩirio guoko, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte kĩndũ kĩega, ibuku rĩa gĩkũnjo. Gũgĩkorwo kũnyitĩte kĩndũ kĩa ũhotani, kiugo kĩa Ngai. Guoko gũkũ gũgĩkorwo kũnyitĩte indo thaka, thahabu na betha cia ũthamaki wa igũrũ. Tondũ gĩkũnjo gĩkĩ nĩ Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ndũgetĩkĩre gũcenjania ũrigithathi. Ndũgetĩkĩre kwendia kĩgongona kĩa Ngai mbeca. Ndũgetĩkĩre kwendia andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra cia gwetha mbeca nĩ nyingĩ mũno, na ya kĩgongona kĩa Ngai ĩtuĩtwo ĩmwe. Niĩ nĩ njĩraga Ngai, nĩ njĩraga mwathani ũyũ, na nĩ njugaga Ngai andeithie ndikanakinyĩrwo nĩ handũ ona ingĩkorwo nĩ ndaka kanitha wa billions and millions dollars, ndikaneke harambee, tondũ mwene kanitha ndaremetwo nĩ kwĩyakĩra, mwene kanitha ndaremetwo nĩ gwĩcarĩria. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu njikarĩte o hau, ũroka ũkerwo hena mũgũnda wĩ harĩa Matuĩ, ĩka igĩrĩ ĩ, na ngwendaga woe ĩka ĩmwe ĩ, na niĩ ĩka ĩmwe ĩ, no tiwe ndahe, nĩ kanitha ndahe. Ĩragũkora o hau, nginya kũndũ ona ũtareciria, kũndũ ona ũtekwĩharĩirie. Ndiũĩ andũ mendaga Ngai ũrĩkũ, ndiũĩ. Niĩ nĩ nyonete Ngai mũheani, rekei ndĩmwĩre. Nĩ nyonete Ngai mũtugani. Nĩ nyonete Ngai mũheani. Ta rĩu mũgũnda witũ wa Njirũ, ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ harĩ ona teni ndarutire. Hatirĩ, na niĩ ndihenanagia. Ona gũtuĩka nĩ nderĩtwo njuge nĩ kũgũra, andũ matikone ta heirwo mũno. Ndingiuga nĩ kũgũra, ĩhĩ, na ndũngĩrutĩrwo wĩra ũngĩ. Na ndingĩaga kũwi, nĩ kũndũ prime, kũndũ very prime. Ona kũndũ ona niĩ ingĩenda gũthiĩ njake kanitha. No tondũ tikuo Ngai andũmĩte, nĩ kũnjĩra anjĩra, commission mũndũ ũyũ. Na ũhoro ũcio ũkageria gũthirũkanio naguo mũno, nĩgetha gũtuĩke nĩ mũndũ ng'ania wagĩrĩire. Ĩhĩ, haiya, ndicenjagia meciria. Mũgũnda ũcio reke ũtungate Ngai, tondũ mũũneani aũneanire ũtungate Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũkũ mbeca-inĩ nĩkuo tũkũnyitũkĩrio. No niĩ mũtikũnyitũkia na mũtikanyona mbeca-inĩ. Niĩ ndimwĩrĩte, ndimũhete wĩra wa kũrũgama na Theophilus TV. Ndimũhete wĩra, ndimũhete wĩra wa kũrũgama na Theophilus Church. Ndirĩ wĩra ndĩrenda, ndirĩ andũ ndĩrenda marũgame nacio. Mwene cio enda kwĩgocithia nacio nĩ egocithie nacio. Enda kwĩyonania nacio nĩ eyonanie nacio. Haha hatirĩ wĩra wakwa niĩ. Onawe ũkĩũĩ nĩ ũbatiĩ kũrũgama na wĩra wa Ngai. Nĩ kwĩrwo ũrĩtindaga ũkĩrwo? Aca, nĩ tumĩte rebo-inĩ ingĩ cia wĩtĩkio. Ũrĩ o rebo-inĩ ya kũringĩrĩrio wĩra wa Ngai? Githĩ ndiamũthomeire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia? Ũrĩa nginya Alawii macokete gĩthaka. We, kwarĩ kũũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ anyite wĩra wake guoko tondũ ndaremetwo. Gũkũ guoko nĩ gũtambũrũkĩre kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa tũbatarĩte tũneo. Nĩ ũrĩa ũtũhete wĩra. Gũkũ guoko rekei gũtambũrũke. Na gũtambũrũkia ũguo akumbatũria guoko gwake. Maũndũ marĩa mothe mũhoete nĩ megũkinyanĩra. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ ndigũcokanĩrĩria ikundi. Aca, ũguo tiguo Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie atariĩ. Ndigũcokanĩrĩria nguru itatĩ. Aca, ũguo tiguo Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie atariĩ. Hayuko namna hiyo. Ndatariĩ ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra wa mwene ũhoti, maandĩko moigaga, nyũmba cianyu nĩ mũĩ gũcithakaria mũno, no nyũmba ya mwene hinya mũkamĩtua ta kĩgĩgĩ. Rekei tũtige gũtua nyũmba ya Jehova kĩgĩgĩ. Nĩkĩ andũ megũtahwo? Nĩkĩ andũ megũka kũgũrwo? Nĩkĩ andũ manji andũ megũka kũmanji na arĩa angĩ? Tondũ nyũmba ya Jehova tũmĩtuĩte kĩgĩgĩ. Na inyuĩ tigai gwĩtĩkĩra gũteithio mũrigo atĩ o waheo speaker karũheni, waheo kamera ta ĩno rũheni. Arĩa maheanaga maheanaga makirĩte, mahoreire. Wĩra ũyũ wĩna mwene, wĩra ũyũ wĩna mwene. Ndigũkiuga andũ othe magĩkinye level ya wĩtĩkio ũrĩa ngoragwo naguo, no nĩkĩo gĩtina kĩrĩa kĩhandĩte Theophilus. Na nginya mũri wa itimũ nĩ mũrũngarũ, ũgĩrĩte maĩ kũndũ kũraihu mũno. Na ĩyo ĩngĩ mĩri nĩ ĩkũhunja kũndũ kũraihu mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na kwĩ ndaheanire ũhoro ũcio wa mĩri gũtamba kũndũ kũingĩ, kaũntĩ nyingĩ. Na nĩ nyonete ũguo. Na ngĩra Ngai mĩri ĩno reke ĩthiĩ kũndũ kũraihu. Na nĩ nyonete ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na niĩ ndacũthĩrĩria-rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorũo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Raini ya ikũmi ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ariũ a baba na aarĩ a baba. Raini ya ikũmi ĩroiga atĩrĩrĩ, Nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ o na igũrũ. Na rĩrĩ, ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro na kĩeha. Ugai ameni. Nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Narĩo-rĩ, rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ o na igũrũ. Na rĩkorwo Ngai wandĩka kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa o na igũrũ rĩakwa. Kiugo gĩaku. Ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro o na kĩeha. Tũkarĩkia chapter 2. Nĩ tũkũrora atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩro kĩrĩkũ gĩkĩ? Nĩ kĩeha kĩrĩkũ gĩkĩ? Nĩ macakaya marĩkũ maya? Nĩ ta marĩa ma Jeremia? Nĩ tũracakaĩra kanitha wa Ngai? Nĩ tũracakaĩra thĩ? Nĩ tũracakaĩra andũ? Nĩ tũrarĩrĩra thĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩ tũraiguĩra thĩ kĩeha? Ngai arotuĩka Wa kwandĩka kiugo gĩake thĩinĩ witũ ona nja witũ. Na nĩgetha tũtuĩke marũa mega megũthomeka, tũtige kũhĩnga andũ. Tũtuĩke marũa mega megũthomeka ariũ na arĩ ithe witũ, tũtige kũhĩnga andũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga ciugo njũru igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga riboti njũru ciaku. O nĩgetha ndũgacaini ũmakĩre. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga mĩgambo mĩũru yaku. Ndũkamake. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩ thĩinĩ waku na nĩkĩo kĩ igũrũ rĩaku. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga. Kĩrĩa andũ marorota, kĩrĩa andũ othe marorota, Ngai witũ nĩ gũkĩrathima akĩrathimĩte. Amen. Kĩrĩa kĩrorotwo nĩ kũrathimwo kĩrathimĩtwo. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai ũyũ aromũririkana. Menyerera mũno. Na ũthaithe Ngai kiugo gĩake kĩandĩkwo thĩinĩ waku na kĩandĩkwo igũrũ rĩaku. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũke wakie gũkũ, gũkũ ti kwanyu. Naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno, ndũrĩ ũndũ ũgagwĩka we oka Jesũ, tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa, Jesũ arĩ thutha wakwa. Jesũ arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Thũ itũ Caitani ona hinya wake, Jesũ nĩahotete na gĩkuũ gĩake. Ndũrĩ ona hinya ona hanini. Bwana asifiwe sana. No kerwo nginya rĩrĩa wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo. Ndona kĩndũ kĩũru ta mũthigari acũngĩte anyitĩte mũcinga na marithathi maingĩ na maĩ ma kũnyua na nĩ akoma. Athitũrwo ambaga kũguthũkĩra mũcinga tondũ akoragwo ehokete mũcinga ũcio wake. Ithuĩ rekei twĩhoke kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana gĩkũgarũrũka. Ngai ũyũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekiel chapter 3, menyerera mũno ndũkae kũingĩra gũcakaya-inĩ wĩtwarĩte na magũrũ maku. Menyerera mũno ndũkae kũingĩra kĩeha-inĩ wĩtwarĩte na magũrũ maku. Menyerera mũno ndũkae kũingĩra kĩrĩro-inĩ wĩtwarĩte we mwenyewe. Ngai arogũteithia, na tondũ ndarĩ na thĩna gũgũtambũrũkĩria guoko gwake, na ndarĩ na thĩna gũkũnengera gĩkũnjo gĩake ũmerie, tiga kũigua wĩna thĩna. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũririkana. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli igĩrĩ, na nĩ twarĩkia. Nĩ twarĩkia Ezekieli igĩrĩ. Rĩu rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria hwaĩ-inĩ tũkaingĩra Ezekieli ithatũ. Ndakwĩrire haha ũguo nĩ base tũretha, nĩ mũthingi tũrenja, na nĩ ũgũtũtwara kũndũ kũraihu mũno tondũ nĩ wa Ngai witũ. Ngai ũyũ aromũrathima inyuĩ mũkiragĩrĩria na inyuĩ mwetagĩrĩra. Na inyuĩ mwagaga gũkoma, inyuĩ mũtahĩtagwo nĩ toro, Ngai ũyũ aromũtoranĩria na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũririkane. Na nĩ ngenire ũmũthĩ mũno mũno nĩ gũcererwo nĩ Wanjirũ kũrĩa kanitha-inĩ, na Ngai amũrathime. Moima na mũtungatĩri ũngĩ hau ũgwĩtwo Apostle Ezekiel Makũmi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai amũrathime. Na mwĩke wega. Mũririkane mweri ithathatũ, kiumia gĩkĩ, Friday, nĩguo twĩna mahoya kũrĩa Njetha-inĩ. Na nĩrĩo ũrũgamĩrĩire mahoya macio na ihoya, na ũririkane mwaka Ngai nĩ areka ũhĩtũke. Twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengiũ. Twĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho naguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩna ũndũ tũgũcokeria Ngai ngatho naguo, tondũ ũyũ nĩwe Ngai. Ũguo mweri 6 no tũgatũngana na no tũgakorwo na mahoya tũkĩhoera ciana citũ. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ithuĩ tũrarora maya twetereire. Ndũgatinde ũkĩyũria ciũria nyingĩ tondũ onawe onani ndikuona anja. Iganĩra, iganĩra. Tũtũngane Friday mweri 6 tũrute igongona rĩrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie na ahotithĩtie nĩ tondũ wa gũkĩnina mwaka. Twĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho nĩguo. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũmĩte tũthiĩ wega na ibuku rĩa Ezekieli, na tondũ twĩ handũ rĩgũkinya rĩtũritũhĩre, ndetia roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, kũrĩa rĩgũkinya rĩtũhũthĩre. Ngai nĩ hinya waku na ũtorania waku. Nĩ tũrenda gũkũmenya mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũririkana na tũkĩnyitanĩre tondũ nĩ gwagĩkĩa rĩu nĩ thaa 6. Ũmũthĩ hatikĩrĩ Wednesday, githĩ tũtigĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio thaa 10:30. Ngai arathime mĩtambo ya Jambo Radio, na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũka mũkanyitĩrĩra ngatiga gũkorwo ndĩkĩrĩ nyiki thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno, na nĩ wega nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa kanya kau tũhetwo nĩ mĩtambo ĩyo ya Jambo Radio marĩ bũrũri wa Amerika. Ngai witũ amũtoranĩrie. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrũgamaga na mahoya ũtungata-inĩ o wothe, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka ithuĩ tũtateithĩtio nĩ Ngai na tũtahoete. Tũtikũhoya andũ kĩrĩra atĩ tũgwĩka atĩ, tũkũhoya Ngai ũyũ ũtambũrũkagia guoko gwake gũkagĩa igũrũ ritũ. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Good night. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa Caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu Matige ithe na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ. Na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge.